Mam, niki uhani ritawa maka. Umari gwaga kumaka ati ngaina ni wigwire kinya nyamboke ni ngadini ni ngatithirio ati ni akagenda na kai. Wo ni ndeto cio ni ciamakia. Mam yo makaga. Riu maiga tuwe thikie guku ni thi guku. Rumwe ni tuchingihoreka. Na tuchiku hi gwa. Ni ni nyamboke no igwa nyamboke thio ni kwathire na baba anyu ajira ati ni maria nacio na ni mathie kuonana. Riu nyamboke angikorwa athire ku. How many had you to know in your door and net in a mania or your move? As your name, Mark, when they get on your book. When I owe you on your book, hey, madam, carry up. Carry up. We're not going to be able to do anything. We're going to go to the house. My book, you have to say. The Mapur and Muria, as you to say, and attack him to anything. You're mad. Do near Musunguko. Mutosi dunia ni musunguko ni menyoroshwa ubi. Ngothire atia. Suli nisaidia besa hapa asubuhi ya kwenda kununua chakula ya nguvu ya mwili. Githira ni kile nguma nake yo. Si kisina. Nigwirire ndogi aga kunyoroshwa we. Tonona ni konyi mana hanya nige kunyoroshire kuria kisheni. Edo tigira waningira waningira waningira. Si ulu juku juku kwanza nani ameninyorosha vita imetoka wapi nasikia mbafu inauma pande inauma huku. Nimenyoroshwa. Kama ngunia marao. Wewe unaniona hivi? Pole nyaboke. Kagendo na mama yake. Na mimi nataka mutosi round hii. Uamue utoe mguu kwa ngunia sababu unakuwa ni kama umeendaga sangine kama umetulia tu kama kuku amenyeshewa. Nyaboke wa ana hapa na mimi namsaidia. Kwa mkali. Mimi nimejaribu kupigana lakini walikuwa wawili. Unaona madhara yanatoshana hivi. Nimageuka gambari yale. Na walikuwa wamekula ranch na unakumbuka mimi sikuwa na nguvu hata ya miguu sikuwa nimekula vizuri nilikuwa nasikia miguu inatetemeka asubuhi nilikuwa naenda kununua chakula. Nimenyoroshwa wako na nguvu nikasukumwa Moiro naye amejifungia ndani amekatalia ndani. Moiro hata hakunisaidia. Mimi nilikuwa nataka wakikuja hapa mathe tafadhali mudosi. Wacha kukaka kama umenyeshwa tu unakaa usa wote unaweka uoga. Wewe. Toa miguu kwa ngunia. Jikase kama principal. Watu ya mambo wega we. Why, sijui nitoe wapi kuku na mayai sijui yote eti sijui kasalia kwake sijui kitu. Yaani leo nimeamuka na kisirani hata nimeshindwa maisha yangu ni wapi? Dunia isimame inishukishe mimi niende kama ni binguni niende badala ya kukaa Nairobi na mashinda ama nirudi Nyangwisi. Sore nyaboke mududu. Patie chai kidogo watu nasikia tu tababu inauma kidogo tu. Mam sheyoshi huwa uma wako tu shawa yako anaye. Wasi pasaidia mgonjwa nasikia babu inauma na mwili wote inauma na sijakula kitu natetemeka tu kwa shida. Wewe tigana mwana wako wewe nawe. Atere umwera na nasi foto ale kuku na mayai. Amenitisha kuku na mayai na chogo. Neke. Ati nikichui ati ndio maneno yangu atengeneza ndio kujakamata hao watu. Na menashindwa kwa ni dunia hii mtu ana haki yake. Mimi ndio naona kustaki na ananitisha sijui kuku na mayai. Nyaboke no ameno amu negene wa ugurani. Mimi nimeenda. Sikaweza kuongea. Kinyaga tu na maizo. Sikaweza kuongea nasikia ta joto saa hii naongea. Sikaweza kuongea kwa ukali kwa chibu na nilikuwa nasikia mwili na hata nilipelekwa tu kama nimekamatwa mkono na askari wa kwake. Chibu ameniambia kama anataka nisaidie nishikie watu wa wakamate nitafute kuku na wayai. Na unio mwenda. Akili sio nitatafuta wapi natumana tu ndatuma akina nyanjira nyumbani tu. Tigana ni maundu macio nimeoka kwalioneka. Mimi nilikuwa naona munipatie ruhusa tu nilale mapema tu na. Aya Edda dio with that. Nisugue huko tu nisugue tu mwili kidogo tu huko kumevura nilale na kesho tujue na mwana wangu. Surprise. Nienda niamka. Kwenda ka odo. Surprise ndio kitu gani tena usinivute kasi. Sitinge sema surprise na kuanga kitu mzuri. Oh si ya kipo. Nika odo kega. Unajua mtu aliniambia surprise akaniambia nyamboke watu wamepelekwa na maji nyuani sasa sitakaki kitu surprise mimi. Aya leo ule. Tulugete gima ya mtu wa gethei na saga manyeni masio mo. Omo kima ni eti saga. Hapo ni msuri hata babu imebona tu mara moja. Huu. Omo kima ni eti saga. Eh. Ugali ya gosiaga. Eh nitureheirwo ndiri nitureheirwo ni wa masoso. Hata nitakula msuri hata nitarara tu vizuri sitamuka nikiwa mgonjwa. Mtu ni atureheire msuri. Sawa hiyo tuacha hata hiyo nitawapikia tu. Sasa hiyo hata nguvu imerudi pia umeniambia.
Mam, rĩu nĩwona nyambũki nake nĩ anyua cai wakwa na nĩ ngwĩkĩrĩte tondũ nĩ ngũmenyaga ndĩraigua heho. Cawa yakwa nĩ thũku. Ndethamba na maĩ mahehu. Ũngĩagĩthamba na yakwa riki nawe. Ah, nawe rĩmwe. Ndũgathĩnie na nĩwona ndĩrathĩnio nĩ mũndũ ũtaraigua wega kĩrĩa. Wĩ, ndũĩ rikiĩ gũkũ ndendaga mũndũ rumu yake. We nawe rĩu ndwagĩthamba, ndwagĩthakara, ndwagĩcenjia tũkuo. Nĩ nĩwona ndatinda ũrĩa ndatinda kĩroko tondũ nĩ nyuma na ma-stress makwa. Nĩ ona njuma ndĩthambe nĩ ũndũ ũcambirie nguo yakwa. Gakuo karĩa kangĩgatũma hũa. Wĩ mwega rĩu ũhana ũũ kairĩtu kega. Karibu. After kunjambia na kuhurira muiretu ri riu ningi mwoka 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 kuhura u tondu ni mwoka ithu andu tri na u muthi na u ithu we mutiri na u ruki na mwoka hura kinyanya boke riu niki kanyanya tiki tiki acha kanyaga ija tondu ni tini ndiraugite mutigoke na mwatinda guko mukinjambia gutiri mundu taramenya ati ni nie ndimwirite ati athe ati mutigoke etikaji wanyu uraugite mutigoke he anga no thoira ke no thoira ke genyo Kigenyo kia ndui asa reke tuteane like yes mwage tikai ngutu ngutari mutakiri ndu tamenyekete uri mwatinda haria mugika kanyanya mugeni ndui aboto hegete asa dikoda kumuhegete ni mu ni mu ha ni mu handite muno kahinda karaihu na riu reke indiki mwire ona ni ri ndina rutha rwakwaria gwakwa mathibe na gwaku ona wewe na warie gwaku nawe warie gwaku atirire riu twahetia na ki ndio e Sijui. Twahekeetie na kene mu. Mwahekeetie na kuhurira muiretu. Muhure. Muhurire ciana mucoke muhure. Twakigutha muiretu ri niwe twagutha. Onda ni mukigutha nie. Excuse me. Kore ho. Excuse you. Kore ha hazi. Eh ha ha ha. Ya ke pake. Kari ji da mu. Yes. No na we go go to go ikara. Na we go go to go ikara. Ukumenya wa kanji kuhikwa turi akanji gucia. Neke wani. Taigua hoi. Nikki kaji ko ita kaita kweri ro ria guthire. Choka hu tole tikarite ri. Rathi. Wa ni. Kaji no urajerira te ngeyumagia. Eh. Na no eka wega ni kuyumia. Mathe hi tuka wikire. Karibuni. Karibuni ke. Urera kinya karegendo karibuni nikki. Me ugikate ni me gukiinuka. Daisi. Ndeka mai kaete. Kai. He maudu. Na ni gukuikarira uikania. Asa, ata, ogwo niye thie kana kagendo athie maundu ni ma. Niyo na ndirarara ndoke kuinuka. Gutire. Ndingĩtĩkĩra. Oka umwira sorry. Ndiendakeirwo sorry. Ndinerwo. Akeirwo nuna ndokire. Rugama haha, ndungiuka unjikanie na ure watindo kirumana. Maundu ni meri kaji. Mwira sorry. Kaji. Ai sorry ku shugo inya. Riu kanyanya, kaji witu thena ni uma mutumio waku ndari no ko ndari araria nginya ranji. Kuhutio hanini arereka haha ta ruthiru. No igwere araria. No igwere araria. No igwere araria runa no mwana uyu. Ndagutetera ndagutetera na ndu anyu na ndugacoke kunjira ni maundu macio ni tandu tabogame akuna hakinya hau uria tukoreti na inyu ni kwa kai mundu yakutura gutukinyagira kinya ku right kimwira sorry ah ni oke na guku ni oke na guku ni kanji kuja mwira sorry horo thire riu ri uka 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 ugama hau Murati demo kimuteje mwire sorry tondu ni mwana eragwa tejere sorry kanji ni guo ritu huthagia
kohoti atirire kaji ndukwenda gutara maita maria uyu anajika maria anajika niki yanatorikia na kwena tondu anerwo sori urenda wirwe nge wiki ngojerete maigana nie urenda gwikira thani kuhenda giciko sori bas kaji ni kuamua niguo kwaria nie ndiaretie uru nie ndiraria uma na kihoto atirire kaji ni tutigotira tukibishana nawe na tondu ni ndona umuthe wina itheru na wina maria uhithire ri hema urugwenda atwaranirie hema urugwenda atwaranirie ithuothe twi haha no angikorwo ndukunyiha ni undu wa mutumia wakwa uguthie na kuguo wethe gukoma maito huruke guko kaji no jari ni kiurauga uguo ni ndirifaka ta kaji no urare angikorwo ndukumwira sori hiri ni ukurara sawa niri nitikire nao mamitani tiraga fetika ka hapana atia gutidoki nene indo ciaku ni ndirona ugikanyanganja na makanji umuthe ni rogo menyaka ati mutumia waku kana ni jaro ndeyagira ni ndo kuhorithia ndu anyu ndithe ndaugire ndire ndauni ro kugororia muisho weriri atiriri enough is rogame ruro ndirakera muno kiruga mata mwanamke wa boma ne neguo ukwenda athie kana atigo ni athie aende akanyange ije hapana digetekira ni dikonyararo ni nyako ahurira nyako kenda soke hapana kageto ni athie ndio ndoke ndiraigua hapana ni ndirenda sorry utaki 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 ndirenda athie sorry siaku ri thio kaheane na thani kuri ukuheanaga mamitwarina mamitwarina nyamasa Nene ukanyonia tiriri ati ni oni valuete muno makeria urenda kujatia kagendo dakino kama thiati yebo ikeja yeah ka wodo kwetira madekira kaji ni gatiko ni dira digo ni na digo ni na digo tie ni ago bige aende aya bige yes dire na uru madiona dire na uru nawe ona kodi na uru nawe ri ndingikwariria kiugo to ni njuwe muciari na no ko ni ukurura guthumbura no kagendo hapana kagendo nanie tutwaranaga raini uguo utihinde tukanyitana na ni gukuga kwenda kana kinyi na ni kwakenda kanyona simple and clear karethi kando tu ndehera mathi kindu gya kunyi ethi he ucio niwe kanyanya riu ucio rutira mwikago muthenya uria gatia kanyanya exactly nogo nani kamutia ndibothoire nikia fataraga kaga niki dad ne no tata guwe genete muno genete muno ona we muno irona uria mam ni fighter ni amoi gatithia guku ta digire ndoika kiroko ona ni nie jugire mure itri kuo butkare kwa mutonye no shushu hana mune murakaru niguo ni arakarenda ni gukira ni ura ni gukarakaruka nona na datiga doiga musiru huswe kuigia huku kwa boma hii yangu ndagege ehe bagi mami kuigire nena mutumia kwa niakwendete na kire gutie kindu nyuaga cai aterere nge koigo ni koigo ni ki kenyinuke tondu riri shushu ki ni kenyinuke nikae ndo indo zo ngira ha Ona no adie. Aya, ndio maku mutu mutwareriki. Umai mutwarane na. Ona tuthie, ona ndiki akunekira service ya gari. Uma drive gina stage. Mwana wako. Utire thina. Eh, service ya. Ndio kwa service. Kato inoke. Yo service. Wewe ni kwa drive. Okay. Eh, wewe. Maji kotire modu wako igata. Yo kudigira ara. Ke ri ki safi. Ne. Ke kuleke. Una kwa matura ke ya to ni na matato. Stage. Eh. Stage hala me kuna gari ya. Kuwe na matato. Thank you. Sasa tuthie nikuwa kinyia. Motware atiganake ni wikiria. Kuna mathatu. Kituthie shushu. Ona na umukinyie mucii we ukitake makaga. We ni we shushu we. Ora sai dokonywa. Nyuba kagwani. Are gaganywa. Ona dikonywete. Kirage kuvangirito. Wani. Sifo. Karibu sana. Sifo. Karibu sana. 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 Karibu sana.
na mutumia ara ndunyire mbeca I aranjirite ati akundithiriria mwiritu wakwa guthie guthomera na nja na ndiramunengera si oga marigwa jeru na mutumia ucio etagwo Michelle ura mundunyi mbeca ri Michelle aranjirite uhoro wa kundithiriria mwana wakwa guthie na nja githomo na nja ndiramunengera siringi ngirie kana naratirite hatire kindu kingi ona kimwe ngwitio after ru kuruta ngirie gana ndamunengera thutha wa kindu ta wiki igiri ugu tondu aranjirite niguo maundu mothe magukorwo marikirira thimu ahoria ahoria thimu kumuhurira kumuhurira ona gutirio ndu thimu ringi arahete gutirio ndu uroka ru kindu ta thiku ithatu guo thiru niguo ahuririte na thimu ingi itari yake anjira ndimuongerere siringi ngirie kumi niguo ati kuri na handu harahingicanie ni ndiramenya ndingiongerera mbeca ingi ena mbeca ciakwa nyambe njuke gwa kunjirira ungindeithie tondu riu niwe cibu wetura riria gwitu wauga etagwo Michelle na wina ma nagu naingeithie mbeca icio riu uranjuria kana ndinama kana ndiri nama no njuke gukoma tuhuhu nyumite gwakwa njuke gukwira undu gutari no nginya ngurie ciuri icio tondu no ciagirwo ni kuuria thiini wa cibu reke ngwire ithui tutitegemeagira ruhuho uguo ati tugathikiriria ndeto uguo ukahawa wandu rohuo na ndi ruhuho ndakwira ndimutunye siringi ngiri igana cia mwana ciathu nona giti giki cikarire haha haha niho ngoragwo muthenya na ni ikoragwo na macira maingi muno ma andu nginya marahenania ta ni sawa no henagio ikabo nginya psychology no njikite ni ndoraga mundu nginya maitho ngamenya mundu we aku ne ngiri ngiga na rimwe ngiga na rimwe uraro ro gukora because wani wani ali te kasi kana wani ali te bina evidence ya kuga ni wani ali te mbeca icio ta eh ni ndikire na evidence ni mpesa kana niki he he ena thimo kaoro ore siri mpesa no te isite mpesa isi terore terore ira ngwate ici no ici no ga kabuni ici cia thimu nicio cingi confirm wega tiete ni kuga tondu niciandikitwo hau ikorwo ati nicio okay riu agika ati agi mbeca ni acokirie ga kurikia kana tere aracokia ndakwira thimu I mutenja no kuu ndirona tari kwaga uigiririku wow kuu ni waku kuu ni kwaga uigiririku kuu ni kwaga uigiririku tondu ariri ndungithie oe mbeca ciaku ona mbeca icio no thukumite kuri utakiri na ruo nacio uracio ugatwara maka kuri andu ouguo anjira kuri andu ouguo nawe hau ti kwaga uigiririku ti kwaga uigiririku cibu ndakwira ni mwana wakwa ndirendagathie guthoma na uigiririki wa muciari wothe ni maica ma mwana wake gukorwo me mega ni wanyita koguo ndiroyaga mbeca icio ndimutwarira ciake na nja koguo tiga kunjira uhoro wa kianga ki ni wanyita unjire uria turateithania nawe na korwo ndurandeithia thikũ ici ni tumenyete mawabici maingi muno no tuthie kungi na kungi na kungi ati ni kiugo kiu ndaigua wahuthira ati niwe wabici ingi niwe wabici ingi nginya ingi ciigũrũ rĩakwa ndiuma na ũru cibũ nĩ ndiuma na ũru ndũĩ mũndũ wĩna ũru ti kuga ti atĩ nĩ kuga okaga kauga ndĩna ũru nĩ kuonania aronania nginya na ciugo iria ũrahũthĩra ũratiga kuonania wĩna wabici ingĩ ũĩ ciigũrũ na woka ũingĩrĩte gũkũ ũregire gũthiĩ ũthiĩte na kũu nĩkĩ ĩyo ĩtagwo threat na niĩ kũgeria gwo threat rĩ onawe no gũikie gũkũ thĩinĩ na ũrarĩ nginya gũkũ ndakiuga nĩ sorry tondũ ndiuma na ũru no harĩ rĩu ngurigitwo ni uria ngwika na mwana akiri mucii uguo ndiuma na kiria mwendaniirie ni ndiuĩ kana ni mugunda ndiuĩ kana ni ngũkũ mwendanagĩrie kana nĩ kĩ tondũ mwatũmanire na thimũ cianyu personal na rĩu we woka gwĩtha ũteithio gũkũ rĩ ndũkwenda gũteithio na rĩu na njĩra ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ume ũthiĩ nĩ ngũtiga ũgĩchunguza ũhoro ũcio nĩ ngũgĩthiĩ cibũ ĩ no niĩ ndiuma na ũru nĩ ndauga sorry harĩa ngũhĩtĩtie nĩ sawa ni sawa ba we thiĩ nĩ tũgwĩka ũcunguzi ũcio tondũ ona no gũthiĩ ũndũ ũtuĩke we nĩ ũgatuĩka wa kũhingĩrwo rĩa mũico ĩ aragĩũka kũndehe igũrũ atĩ haha nake kaĩ na wabici njikarĩte ihinda rĩigana atĩ atĩ nĩ njũĩ wabici ingĩ ciĩ kũrĩa igũrũ icio wabici ciĩ kũrĩa ona angĩthiĩ agũcoka acoki o haha agũcoka acoki o haha bwana cibũ Niki gĩthira mbere. Ũrĩa nyonete.
I'm not going to be able to do it. Temisero. Eh? Dimukorete ndina thina. Ni gukorwito ni kwagire mawira. Mhm. Na ngaigua ni ateithagia andu guthie mafuri ma nanja. Na twaragia kinjira kauni kaundu kanini muno. Ni mocio ni wira arutaga. Mhm. Akinjira ekwenda ngiri 80. Nie tutegwa ndarerete hau ngithie nginyita ngiendia. Ngiri 80 vari vari ngitara ngikira muhuko. Okwa mchero. Gemune gera besa. Mhm. Eke jadi muhe dikosigana. Diko itatu. Diko itatu sia dirari. Mhm. Nige diko mchero. Akijira ehe, hatigarita nini? Diko itatu ti to ginya oke itatu. Mundu ani ogagira diko gegethie. Nige ke inukira. Gemuri ari uri, ukwenda ngoka ri. Ehe, we ni ngukuhurira thimu. No igwa ngo kuhurira thi ngieterera thimu ngieterera thimu na tondu muharu no thika ta githaka ngiuga atiriri ndureke nie hure thimu uyi ndure micero akiririe kuhoro tambo tigire hau hako haruwe hau athire kuharuri ni kuharuo we muharu kuharuo ri ungiharu uguo ni muigwa thikagiriria ngirora na ndirarige kumenya hihi no kuhoteke uyu mwandu ari ona marathi maki Brak mira gado ya gina wuko koma koma dokili ya leto. Atelele usi. Wewe ujui. Na diwa itura leili. Na diwa itura leili. Koma dokili ya leto. Na nako hote keke. Todwa leili. Wewe na yora ya diwa dhati. Ute igi uko uwe mutumia. Dari uwe ki muitamu ilitu wa gamu hiki ya gamu dumu kagaki. Wewe wadi ya uwe uwe kake. Kwa utari kia hali doki ya besi wa nawe. Gumori. Kimo uje te itura leili yode. Sifu uwe siyo na leili. Uwe nikuwa hake hali doki ya besi siyaku. Iguwa muiguwa rera kwa muiguwa kwedesa ndo iguwa osio ese ndo ni gere sia rume sio gira kundu kuingire ketu yo ngire ni rogwe na na tote gwa gwa de sia rume tote gwa no tungi guthi urere na ru ni ge muire tu sio muire tu sio osio osio no on dio na dio na atere ko taji gwira tha kiri mi rogwe na na riwa riri we na we mundu rume tani tatikiriria ona gituka mundu rume tawe ni Dia nak utai dia dari cikgu kau onom moning. Tahun dua ribu lapan orang gua gona, naku hotte keke, naku hotte keke. Lu gua itu kau hotte. Naku hotte keke, orang dah kau mau kiri ni, tomo dua isu. Siapa gua itu kau tadi guru tak kau tadi. Okay, ini evidence yang tinawa ni dia besar. Nisawa, idwe kai cikgu nak kai gini juga gua. Tu tadi kau kiri dia horror naro huho, oh gua muda oh kata ini furuta karoga maha, eh si fo gua dire, gua batire si batire si korokeire, si fo aku ayah galia ke, aku tahu officer officer dia kau kiri misel, aga misel dia amu ita misel inka amu ita, aga amu ita u, eh dia kamu kiri, di kali siapa ika muha haha muna gali naika hodira kini maguta, si di gede muda nari gini maheni maku. Itu yang terorang kita kita kau evidence. Na umawodu si huri ni huri dia timu. Na na dahuri tena dimu yake ni dimu huri dia dimu ni huri dia dimu darani tika no dia huri dia kaji rata ni genyo gerere gimirogo ena no taji rata ni ni kiki gego dia wakwa na utiri kido kigi ni kiki gige dia nyone gimirogo ena ati dimu gerere ni geda ahe adi ahature hadu marata dima kwa mahati kira kwa tiri oneki hiari ni kula kira kwa ona muene ni otaga ni huri besi sure doko hono kiali Isho leta kuhono kili, taruni kulikana na wadona ginya, katiba na kii, wee duwe na basis ya hili, siya toge kinyi la basis isho. Lehi yata mudurume. Doruni ya, lehi yata mudurume. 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 Luda uta ikia personali, lehi yata wako yedi la wako. Tiyata ni todu ni radisa hafu kia hoto hiyo. Asa, lehi yata mudurume. Tiyata ni radisa hafu kia hoto hiyo. Neguwa. Doruni ni gogo teidia, kifi yangu, nawe. Nyama yiru medhaini. Kikiatia, tu gaya ni. Tadulunu na kuni haa haa gikia kuira diri kai ni ukiruka mire. Doi na evidence, doi na ki, doi na kuri yaroleete. Lu besa isiyo li, isi tu kinyirali. Neto sa ina nire,
turikanire nawe turie kiriko kirio ratiga thie nginyere mbeca ciaku nawe ugikihoto giaku ri to ni urakigure hinyitwo ri ndukahinya makiria no ndikigega kiri ithano ha ithano uchiwari taumira ale murango ri ri tondu ru no mbe nginya urageria urageria kuga no mbe ku nginya yo ni hongo urageria kunjira ho wa hongo ri na no urare nginya thingi ri mu nginya no ni kiri urari yo ndithuire mu mio ni ndithuire mu mio ni tamo ni riri ikoguo mundu wani tondu uraigwa ndi muhinya na ugwani tugombe ndiredirie tareke guri kiri tondu no nani ni kuremo ni kuri kangi ni yenya ngiri mirongo wa ikumi mundu ngiri mirongo ikumi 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 ujigwirera ina ingigakinya na kuria kana isingikoneka no to kagia geikaro horo ti hawa kinya muiso ni nduguru turatuma tareke turi kanje tiriri tondu ucio nani no ngiri mirongo iri ugikoni gustigo rastiga ha tondu riu thais ni riski guteki thie ngeke maundu maria mangi mothe na to nginya ndithe ngiguteithia uyu ni undu wiyonanitie tariu uguo uguo wiri ha guku nginya ni kuri nyamu ingi cirekondagi ndu ngimenya hari iri no thikiririe na njoe ciro cio na ngwandikire ukugeragie kuhonga cibu tiga kuumia ngoro mundu wakwa arume ni guteithania umuthi ni nie rucio niwe kenjiki uguo ndire kanyamu gukite ugukuona thie hange uguo ni mundu ume ngiraga akaingira haria akaingira ndiyo na kone nyone kani gukiona uguo rakienda ukindeithie tafadhali dihanga hangi uguo ni sawa sawa atikire thina no uteithio waku ni undu wa oko ni thaici chuma ngiri mirongo iri ungikorwo ni guthii uguo guka ni undu wa nginya time iyo ni ngiri mirongo ina wauga ni ngiri mirongo ina no tunyitwo niĩ nĩ nguhũthĩra maundu maingĩ muno hinya wakwa thakame yakwa tigutire kĩndũ gĩa thirikari ndĩrahũthĩra tondũ we nginya ndũngĩteithĩka no rĩu ni undu waku na ndo wĩyaria he ngiri icio mĩrongo ĩna na wona ndacirikaba ngiri mĩrongo ĩna nĩ ciaku icio ndĩratuirio nĩ mũndũ mĩrongo ĩna nĩ ciakwa na no wone mũrango ũcio nĩ getha ũhe ihinda nginya rĩa gũgũtungatĩra gũthiĩrwo nake tondũ no ũrĩa rĩrwo rĩ ngethiĩ ngahang'e na niĩ ndakũrehera ũhĩtane na mũndũ ũcio nginya ũmwe nĩ sawa ũcio na kau nĩ kaũndũ kanini mũno gũthiĩrwo kũu wathiĩ ũgwa-inĩ nĩ ndakena mbwana ũhitha haya mawira mari maingĩ mũno mũciĩ mũndũ agĩarutire gũkũ tũgire gwetha mbia mũndũ no athiĩ ona no ũthiĩ mũrango waku ũũrũkie ũcoke ũhũrĩre korwo nĩ wĩra no tondũ nĩ gwetha mbeca mwega mũno mwega mũno Pakeni hier de ta ku yo. Atenere. Loe ye te ya shiko de kenen. Eh ya unigwa unigwa. Yeni. Na woku tre ha woni mathina. Tuenda andu tawe maraba kumenya ati mundu ukagwetha uteithio guku. Tiguo riu. Na thina waku ni waku ruta ku. O kure muci. Eh yo ha. Ni gado. Riu ndie ri. Ndi na handi we. O hare around about. Okay. Ni andike to abandia. No afyo. Ndamino. Hau niho ndutagĩra wĩra. Okay. Hau niho ndutaga ũboco. Rĩu ĩ, ngakorwo ndĩna mũirĩtu wakwa. Arĩkirie cukuru about 3 years ago. Mĩaka ĩtatũ ũguo hau. Nĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ agĩthomete. Gũkĩna gũteithio, rĩngĩ mũciari nĩ aicaragia ũteithio na haha na haha. Ngĩkĩonana na mũtumia. Agĩtuĩka nĩ arateithia ciana gũthiĩ mawĩra na gũkũ Afghanistan. Nuga Afghanistan. Afghanistan. Newe to ita Michelle. Michelle. Michelle ni guda ni guake direta go. Nage tio ngiri igana ria 20. Ngikiri na ngira mutumi yo document cia mwiri tu akwa cio. Kinya birth certificate ni ibande ndo cio the. Gicoka ngimune ngira igana ria 40 ngiri igana rimwe ria 20. Tui karangite ri akihura thimu akinjira ihi he kaundu karatigarire ri athi kure he bi yenda gwe ndimuge ngiri mirongo igana ona cithi no nguo ni message ye bwana cibu riu we tui karangite uthi ko kukirigwo ni guthire ate kuhura thimu ri ne mteja akihurira nenge akinja ndo amutumire ngi mirongo igana riu ni hondororiria atiriri ikaigu githio ndiroreire
tondu gutike undu rathi na mbere thimwire ya mbere muteja riu nikio ndoka wabici ino yaku bwana cibu ote kundeithia niguo he maundu kwandikaga haha ndathikiriria na ndona gicagi gigi kina maundu maragia andu maundu maria twitaga common maundu mahanaine na riu uria ndakurora nginya ndona haria onayo kinyitie tumiaka ndona kuma uria munene nginya uria munini othe mararundu ni kindu kimwe kindu gitagwo kwaga kihariro naiguo wanjira angetagwa ngaetagwa ngamicero gwĩciria nĩ micero gwĩciria ũgwĩciria nĩ micero nĩ micero nĩ micero kĩu nĩkĩo ndĩrauga atĩ kĩrĩa tũ kwaga kihariro tu nĩ micero tondũ wa rĩrĩ nginya mũndũ ũyũ ũranengera mbeca icio therĩ ona wĩna kĩndũ ona ndwagĩte tũbeca tũngĩhurunji tondũ wa rĩrĩ ngiri igana rĩrathiria mĩrongo ũkanengera mũndũ ũkanengera mbeca no wamba ũthikĩrĩria haha ũkire gwetha ũteithio nĩ ũgũthikĩrĩria ngiri irathi igana rĩa mĩrongo ũgathothorera mũndũ ũtaramenya nginya rĩtwa ndũmũĩ nginya rĩtwa nĩ wamũnengera etagwo Michelle na nĩ ndagĩkũhe description yake bwana cibu rĩu nĩ wakĩigua ndĩraigua cibu mũraga kũgunĩka tondũ wa rĩrĩ mũndũ ta ũcio ndũramũmenya na nĩ ũkũmĩrĩria kũmũnengera ngiri igana rĩa mĩrongo na niĩ ũrona haha rĩ na nĩ ũnjũĩ ndĩ cibũ wa gũkũ nĩ ũĩ niĩ onawe rĩ ũkũndengerera hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna na nginya nĩ ũnjũĩ wega biũ nĩ ũĩ nginya kĩrauni gĩakwa na nĩ ũĩ ndĩna ũhoti wa gũgũteithia nĩkĩo ndoka cibũ niĩ rĩ ũngĩnjĩhokera cigana nĩgetha hote kũrutĩra wĩra ũcio wothe cibũ reke ngũhũthĩrie tondũ ndaigua nĩ ũkũra rĩ nĩ igana rĩa mĩrongo ĩna icio ci igũrũ rĩ nĩ cia mahũthĩro makwa mangĩthiĩ kũmwetha nĩ ndĩnyuaga soda nĩ ndĩka atĩa tondũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe hau cibũ njokire gũcaria ũteithio ndutĩte igana rĩa mĩrongo ĩna ũcoke nawe ndũkũndeithia ndirenda kũhuhania nawe mũtumia ũyũ ndirenda kũhuhania nawe ona ciringi erĩ we mũrĩkagwo na ĩngĩ nĩgetha thiĩ ngagwethere mbeca icio no nginya hũthĩre mbeca ũhũthĩra ciringi mĩrongo ngiri mĩrongo ĩna na nĩ ngũcokeria ciaku igana rĩmwe cibũ icio rĩ itioneka ihinda rĩrĩ na rĩu rĩ gũkũ njũkire ũteithio rĩu ngũkĩongera ingĩ o harĩa rĩu niĩ rĩ nĩ ngũremwo gũgũteithia na ndikwenda mĩario ĩngĩ nawe na reke tũkinyie mĩario itũ nawe hau tondũ kũu nginya nĩ kũnjira ũranjira na nĩ kũnjaga ũranjaga ũkaga ũkaga nginya kĩraũni na nginya ndũrĩ na ũma na mũndũ ũrĩa ũkire gwetha ũteithio kũrĩ we ũkire gwetha ũteithio mũthuri ũyũ harĩ niĩ na nĩ ũramenya ndĩna ũhoti wa gwĩka ũguo ndanateithia andũ aingĩ no nĩ ũkũremwo nĩ kũnjĩhokera wabici ya thirikari cibũ nĩ ũkũremwo nĩ kũnjĩhokera ũrauga atĩ nĩ wabici yake nĩ ndakũigua wega nĩ ya thirikari cibũ thirikari karĩ nũ gĩkĩ nĩ kĩraũni na maya nĩ mahiga me haha ndĩna ũhoti na ndĩna nĩ niĩ hetwo mandĩti ya gwĩka ũguo koguo ngiri mĩrongo ĩna tũrĩkanĩre ngiri mĩrongo ĩna na niĩ igana rĩaku na no umire na nĩ gũcokeria no umire na mũrango ũcio ũngĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩenda kuuga mbeca cibũ arũme nĩ monaga maingĩ na ciũragĩra kũingĩ no rĩu mĩrongo ĩna rĩ ndihota kuona kwa ihinda rĩrĩ no ndĩna ikũmi ndĩ haha thimũ-inĩ ngũtũmĩre rĩu wandorogwo rĩu ningĩ nginya ona ndĩ mũndũ mũkĩgu mũno rĩu rĩ na no ũranjĩciria ta mbeca ici ndĩrenda kũrĩa nĩgetha ũndũmĩre ikũmi mũcoke mũithe ũrĩa mũreka na nyamũ nĩgetha ikũmi ici ũndũmĩre na thimũ nĩgetha ũcoke rĩu ningĩ ũthiĩ ũgatũmĩre ma message na ũkiugaga ũkiugaga ndirenda sasa tiga reke ũhoro ũcio ũthire we thiĩ ũgethe harĩa ũgũteithĩka na ngiri icio ikũmi rĩ no na ngiri icio ikũmi wethe andũ na mwana ciana kũu icagi-inĩ iria cina hinya na njoke ciothe no cirĩcoke inyitwo cirehwo gũkũ ũthiĩ wĩteithie na ngiri icio ikũmi nĩgetha ũhote gũkinyĩra reke ngwĩre ndikwenda nginya icio na icio mĩrongo ĩna ngũgwĩtagia ndikwenda wethiĩ ona icio ithiĩ wĩteithie na ikũmi icio ciaku aca cibũ reke njĩke ũguo tũcire wa mũgato wa mũru ona we no ũkorwo na kaũndũ na ngũteithie ndanakorwo na mũnani harĩa ndathiĩ rĩ ũga atĩrĩrĩ reke ngũcarie ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ thiĩ njarie nĩ ngũcoka rĩu gũthiĩ gũcoka gwaku kana kwaga nĩ itua rĩaku rĩu thiĩ tondũ ndirenda kũrakarania nawe nginya ndĩcirie nĩ kũhaka ũrenda kũhaka rĩu wĩigue ngiuga ũrarĩ gũkũ thĩinĩ nĩ thĩna ũndehete cibũ nĩ sawa nĩ wathingataga gĩthaka ti ũmenye ũrĩa ũgwĩka na rĩu bwana cibũ rĩ
Michel, I don't know. I'm going to go to the reception. So Dracio Natalico Gura Gutarico and Yedakuria. Basically, you are the year and you only have a basis. You get to carry no up. Sure, you are going to get a little bit of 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 a little bit of
uhoro no wathira riu tirangi wira thank you muno thank you no thie wagiro ni mahinda eh no ngikiona kanyamukangiri kana gacira kangi na kuuri ukirehe andu ku ni ndu kuma makobe nya na njuke ah bona chifu ah yes yes ah ni tuora niwo eh karibu eh no ndu kiri na uhu ndi na uhu dak ndi atiri eh muno ligi ligi murango agithi niwo Neo Patragi show. Nadie ya de ca. No, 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 no, ya de ca. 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 No, ya de Ele atrai tu canal com para para aí dele, de gali nele. Aqui mata que acabou com aí, mata nega a bahasa de indi. Tu que dia coroa aí. Tu que dia coroa. Tu que aqui no mago fica no lugar aí, aí ali. Tu que dia. Ainda lá, ainda lá, ainda lá. Boa noite. Yes, yes, yes. Welcome, welcome. Do very. Dimos já podia nascer. Mudo muduri odera kumuteithia nake onake na gathina otakarakara kugia mwana wake mu amuiretu ni arathire kwe mudo ucirira kwe odera traki ha narawa mute ko inyo uriko riwe ndira kwa thiwo ni getha koro kimuhe gati ha uguo nigetha na kimutunga ero ero age dia age dia dina he wa tatikia rangiti riwe ri we ukira ukira tu nigetha riri When to be a man, Ni okunyito ni ole obstruct ru na gidi we ni kugate iruo bwana chief otugat what is this officer there da message udo abere mani give the money I'm the OCS you karibu Aja, kalau saya orang orang kita, ni aku cuci tuh hikit tuh. Aja, kalau ada ini, karibuni. Eh, kamu professor, aku ke mana? Kamu ke mana dia? Kamu ke mana? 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 Kamu
Doi masih ramah menerima lagi kira, he masih ramah kriminal. Wei agi dia gosirah tu sirah tu tua mehakaya muda. Nah, kuku korea bebek. No anita, no ti masih ramah mana kini horoa kriminal cases. Masih ni mahaus yes, masih ni masih ramah kuat. Kau he nama itu ya. Naturio hori, nane kuto nado nato ketui kalahari. He mudi kali wasifu hari. Miari gak buka wapisi, dia kuli di kana. Nedari di kana, nedari di kana. Nagi tu, mana? Oh horor radik, nabe kuluku. Noru deh, noru ini hori. Aya, compare nanti deh. Mati makinya kui toko orang rifo. Mati mau kakuga. Nani itu? Kau yang harus mikir, mudah ni artikel kita. Tahun ni wujud sih lagi ada ni. Wah, tahun dia tu nego suka mai. Oh, kalau mai, nanti mau mai sama mata. Eh, mana mau juga? Oh, suka mai kali ini juga. Bas. Ah, satu mati ayo lagi kita. Eh, mau yang ni makan yang ni. Yo, doa yang ambil kiri. No, butuh tekiri please. Nasa ni mau gara kadem mulu kita kasai. Asa tu. Nuira, kita tu. Kita tu ni tesis foto kita tu nyusah. Ini kerajaan yang mulia dulu. Kerajaan kerajaan. Aduh ni marah dia, mai dia lah. Aduh ni mati ada dia mai kerajaan ni.
Hapa muko na hii ya white ile ya kuku imeolewa hii. Unaona hii ni uniform? Hii ni uniform. Ingine hapa ni hata siwezi toa hapa yote utastuka. Hii yote ni uniform. Si unaona ni ile uniform? Niko na ingine hapa ya yero. Yote ni ya nyumbani. Matume maero. Nyanjera nilimtuma kutoka nyumbani wakati nilisikia chibu anataka ya kutoka nyumbani kuku mwenye ameolewa mayai ya nguvu ile iko na protein. Sasa mimi hata shida sio hiyo. Muniambie kuku nitatoa wapi nyaboke nipelekee chiku kwa. Tasiga manya menye nyingi. Tu taba ujira tele. Wewe ni uranyito yore lauga. Ndio mrabi atige menya menye. Acho kuku ile hikietele nile ku. Si ni ile kuku unaona ile kuku ya nyumbani inakula kwa jirani inakula wapi naenda inatembea tembea inarudi ile ile inakuwa na supu. Ile wacha hii anje hii mnaweka kwa friji tunakula saa nyingine mtu anaona buri wacha hiyo. Ile yenye imeolewa ya nyumbani ile yenye inakaa ni mwera wewe uelewi kwani nyinyi ni wa wapi kienyeji na kiengoria kienyeji ndio hiyo mnaita kienyeji ndirakuria tiriri nyaboke sifu ore akwirio tu atware ngoko kigegetaga kana kwirio tu arenge sasa wakati aliniambia nyaboke nimesikia kesi yako leta kuku wa choko kuku msima nafikiri alisema kuku ile kuku leta mayai Sifuatane siandamane nikasema sawa. Ni mayai nimepata mingi lakini. Sasa kuku ndio umekosa. Kanju hata kama ni mchara mnikata mnunulie kuku nipelekee. Sawa, basi enda. Tutaongea hivi. Tadeka. Uyo tama kale mwalimu. Ndio sini ile. Ile mzuri acha kucheka. Hii ukikula mbili utajikuna tu jioni sababu inakuwa na protein mingi. Sasa hapa. Hii hata naichunga kama nini sio. Unajaga wapi mahali? Umetumbe maitwara twarako huyo. Sini mwaambia si sini tawaletea nyinyi mnaone different. Sasa sanya manyinyi saingire mbona nisukwa kaindi ya chip. Chipo be, chip umeangaiza watu, umeangaiza watu. Na wewe kekwire nyako, okay. Kanwa ka we nako. DJ wani uthiete gwa sifu uthi urare gwa sifu. Exactly. Unasikia? No aigua. Ukae na kesi tu na wewe kwa ate. Wewe takira, wewe tutigire. Oni waachie. Mashema tia ni maudu manyoba. Emuti ya ruwete nadu wa musi yoyo. Si nimekuambia kuna kitu tasema nisikie. Choto ni kunyo hii maji kuna sama ni rute. Eto meti maudu manyoba. Eti kageto na maze. Eti mwale hanile na odena. Osho kio kio kata. Sumbuana. Ya. Na eti wa mako horire. Osho kio mutu walire gukumutu walire yake. Buru disa jimai. Mutasimamia mimi wakini urusa. Wee pereka. Wee ujiko kwa nani. Wacha kitu wata nitabanya musichari watosi. Na chemusha wewe mbili na chemusha wewe mbili. Na mimi nyambuke ni kule mbili. Liki mbili. Kagendo wacha na mama yake hata wakuli kwa hivyo maitu takula hii mwezi yote. Haya. Muyamona nimefurahi. Chibu ameenda ndani. Chibu utakula jela. Kai ndio huyo ni atiarauga. Matamko yoni yakuheana adhiri. Get here. Garage. Okay, you got it.
Hello, Michel. Michel. Speaker. Hello. Haraka haraka kuja hapa kwa. Kuja unipate hapa kwa ofisi. Kuna kitu nataka tuongee kidogo, unakumbuka? Ewe drastic kana kiumali. Heka ududa tigira huko nyira. Uka. Uka uka tuwalili ni geta tuiki mifago ito na ame. No, you had like a cigarette either. 15. Okay, oh, you are within. Okay, guys, I'll tell you now. So, you can't have. We could talk, Yeah, Yeah,